Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Murera wadi-inĩ ya Theta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Nĩ itũra rĩrakũra na ihenya na namba ya andũ kuongerereka na njĩra nene. No ũthii wa na mbere ta njĩra na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩrĩa andũ mageragĩra kuma barabara-inĩ ya Kenyatta Road magĩthiĩ itũra-inĩ rĩrĩ, ĩrĩa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura ĩhanĩte mũgũnda amu ndĩrũmbũyagio ona hĩndĩ ya riũa. Andũ gũthiĩ magũrũ gũkũ nĩ thĩna, ona atwarithia a ngari marĩ na mĩtangĩko. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte andũ kĩeha nĩ ndaraca ĩno ĩrĩa mahũthagĩra kũringa rũĩ rwa Theta magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tondũ na atumia nĩ maunĩkĩire magũrũ hau magũithĩtio nĩ nduthi. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩno ya Uhuru ĩingĩrĩre na ĩbuatĩrĩre andũ arĩa twacagũrire mamenyeke kana nĩ mararuta wĩra. Ndaraca ĩno ya Mĩgogo nĩ yao kwĩyakĩra na itingĩ cia thitima, na no hona ngari igeragĩra ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ o makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ya mbura rũĩ rũrũ rũngĩihũra. Ta rĩu ngari ĩngĩthũkĩra haha gatagatĩ tũbindagwo tũitĩre andũ mũrĩmo ũrĩa nĩgetha maringe rĩu makaringa na magũrũ, na mbura ningĩ ĩngiura mũno maĩ nĩ mageraga igũrũ wa gataraca gaka twakĩte. Space ya kũhetũkĩra ngari ta igĩrĩ nĩtũthumbũranaga mũno. Moete ikinya rĩrĩ thutha wa ndaraca ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo gũtiganĩrio rĩrĩ thirikari ya gavana Waititu yaingĩrire wathani-inĩ na kũmatiganĩria thĩna-inĩ ũyũ. Project iria ciambĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana ũcio wakoretwo ho wĩtagwo Kabogo rĩ, nĩkĩ gwathire cikĩrũgama? Tondũ ndaraca ĩno yokire ĩkĩrugũrio haha nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Kabogo, nĩ gavana Kabogo wa tene, na tũgĩtwo public participation. Waititu eka campaign atwĩrĩire atĩ mĩeri 6 ya mbere nĩwe kwamba gũcugurĩkĩra ndaraca ĩno, no rĩu tũtiũĩ kana akĩmaanisha mĩeri 6 kana yatuĩkire mĩaka 6, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ twamuona gũkũ. Kũringana na aikari aya wagi wa ndaraca na gũthũka gwa barabara karĩma-inĩ gaka, nĩ itigĩte andũ makĩria ma erĩ makuĩte na angĩ aingĩ kuonja thutha wa kũgũithio nĩ bikibiki. Ndaraca ĩno ti rĩmwe kana merĩ tũkuaga andũ kuma itũra rĩrĩa Murera tũkĩmatwara Kenyatta Road tũkamagũithia rũĩ na rĩngĩ ona tikwenda. Rĩu nĩ morete thirikari ya Kiambu gũtigĩrĩra waki wa ndaraca ĩno nĩ warĩkĩra na ũthondeki wa barabara ĩno nĩguo kũhonokia mĩoyo ya aikari a Murera. Aikari a rĩũrĩro kuuga kĩrĩko nĩ thirĩ thutha wa gweterera ihinda iraya kuona ndaraca ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ thirikari nini ya Kiambu County ndĩrĩ yarĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Waitherero wa Kamau.